ne kege siaraga ne guo ne munyago wakihara tondu munyago wakihara ni kondu atirirwo wega tutikire kondu kuriku guko thayo tutikire guko ne guciaraga tumite tukorwo twi kondu kuriku guko guko ati mungenda kumenya uria thuri turi abata ati kahe kau karathurubirwo muthurubi ucio niguo gagathuruba karehe ungi no nginya tukorwo twi guko tugekire magoko mwana wa mwi kuu ndaruithagio ndaruithagio na miario na ndaruithagio o ate mutu aruithagio na magoko na magongona niguo tutige riri tutige riri tutige kugia na anake marenda anake kana airetu marenda airetu turenda gutherema giku kiugaga atiriri thundo ya kahi ya murigo ya murigo no murigo no ri ni muti wiho ukuraga handu ha urute na ni uthia muno handu ha urute honge njahirira urutaga thundo gatiguo urutaga thundo ukaringithania atiriri ati kahiga aka kana mwanake wangirwa mahatari nguo ri that is straight turungagwo niki turungagwo ni nguo turungagwo ni mathitiri thundo yake ri ni yakihara ni yumite ka mundu thundo ya kahi tia murigono thundo ino ya kahi ri twiragwo atiriri ati anake itwa gikuyu ri thayo nyumba itu anake itwa gikuyu ri ti romantic tondu matire na muthurubi uigana wa bunda no ungirikira kirira-ini kiu-ri muthurubi witu ukoragwo wi munene gukira wa bunda angikorwo kihara ni agaciarwo witu nduraihaga kuonwo uraihaga na rucia tondu thundo ya kahi tia murigono ni umaga kindu kirathunduka uthunduki wa thundo ya mwana wa kahi ni guciara nyina na ithe nyina na ithe muthoni aria maciaranirwo na akakorwo ena ungi wa kiara kiria tu aheirwo haha ni ithe kia ini ini ni tiri ni thayo ini ni ti ni tiri witu na karwari ungu ati kiria riethaga kiara giake gitigaga na korwo kiria kiragwo ni gikuyu atiriri ati ndakuneire ecuhetie kimengemengei ugicokia ina gatiru giaku kiarathimwo ikoragwo yake kiara giaku gikoragwo gigia kunorithia gatiguo thayo ukamujiu